Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrekĩrwo hinya nĩ rũgano rwa Recho Wangũi Kĩhagi. Ũyũ nĩ mũikari wa Naivasha, itũra rĩa Kayore. Wathe wake nĩ wa maitho. Wathe wakwa nĩ atĩ ndionaga, maitho makwa nĩ morire nĩ ũndũ wa thĩna wĩtagwo intracranial hypertension. Nĩ atĩ nerves ciakwa cia maitho nĩ ciahihinyirwo nĩ maĩ na igĩkua. Tũraria ũhoro wa kuma 2016 mweri wa 3. Mũtumia ũyũ nĩ mwarimũ gũkũ Naivasha ona arĩ na wathe. Nĩgetha njũre maitho ndambĩrĩirie na kũigua ndĩ mũnogu mũgongo mũno, mĩnoga itaramenya ĩrauma kũ, no ngeciragia nĩ ũndũ wa gũtinda rĩngĩ kĩrathi ngĩthomithia ngĩmakaga mabuku, koguo ngeciria ti thĩna ndĩnaguo, nĩ mĩnoga ya kawaida. Na nĩguo yathire ĩgĩtuĩka nĩ gwathiĩ na mbere biũ, na ngĩambia kũrĩagwo nĩ mũtwe na haha thutha nĩho handĩaga, na ngaigua inegene rĩingĩ mũno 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 mũtwe. Ngeciria nĩ ũrĩa ndĩ mũnogu, nĩ ũrĩa ndatinda up and down, nĩkĩo kĩratũma. Ndiamenyaga kũrĩ ũndũ ũgoka atĩ nduĩke maitho makwa nĩ mekũra. No mũthenya ũmwe gwĩ thaa 7 niĩ maitho makwa nĩ morire ũndũ itoĩ. Nderoragĩra news cia thaa 7 ngĩona TV yetinania na ngĩrigwo nĩkĩ gwathiĩ na mbere, na hau na hau nĩguo gwathire magĩthira na magĩthira biũ. Ndathiĩ thibitarĩ na ndagĩtarĩ magĩkĩgeria gũthondeka, na ngĩthiĩ thibitarĩ nyingĩ mũno gũtekũmenyeka thĩna nĩ kĩ. Nĩguo ndacokire ngĩmenyeka nĩ pressure ya maĩ ĩhaicire, na ngĩgĩtuĩka gũtirĩ ũndũ tondũ nerves ciakwa nĩ cihinyĩtwo mũno na igakua. Nĩ ndaiguire ndarwo nĩ hinya, no nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa ũheanaga hinya mũkĩrĩku, nĩ ndacokirwo nĩ thayũ kwa ihinda rĩa mĩaka ta 2 ngirĩrĩirie ndigĩtwo. Ndiendaga kuonwo nĩ mũndũ, ndiendaga kũigua mũndũ ũraria, ndatũraga ndĩhingĩrĩte bedroom ndĩraga. Na nĩ ũndũ wa mahoya ma andũ aingĩ na andũ aitũ, aciari akwa, mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ na mũthuri wakwa, nĩ ma encourage mũno na makaumaga na niĩ, magathiĩ na niĩ kanitha, makandwara kũrĩa guothe ngwenda gũthiĩ manyitĩte guoko. Tũkĩgeria kwagaga gũthiĩ na ngari nĩgetha society arĩa tũriganĩtie nao mamenye nĩma nĩ ndorire maitho na mahote gũtwaranaga na niĩ. Nĩguo twathiĩ handũ mũthuri wakwa akoiga ũyũ nĩ mũtumia wakwa na ndonaga. Koguo nĩ ndathire ngĩgĩa na hinya na ngĩũmĩrĩria maithori marĩa ndĩrarĩ namo, akĩgeria ũrĩa angĩmanina. Nacio ciana ciakwa cikanjia kwĩrwo ũyũ nĩ mamu wanyu na ndonaga na tũtiũĩ akona rĩ, koguo mwĩtĩkĩre gũikarania nake na mũkamũteithagia. Na andũ arĩa othe moka hakuhĩ nani, mũndũ erwo ndonaga, kũrĩ matetĩkagia tondũ marakĩrigwo maitho makwa mahingũkĩte wega no matirĩ kĩndũ marona. Rĩarĩ ihinda rĩritũ ma akĩũra maitho arĩ mũndũ mũgima. Rĩrĩa itorĩte maitho nĩ ndonaga ta gũtarĩ, ta gũtagakinya hĩndĩ ngĩe na wathe ta andũ arĩa magĩaga mawathe, na maica marĩ mega tondũ nĩ ndathomire ta mwana wa kawaida, ngĩthoma na kĩo mũno na ngĩgĩa na wĩra na ngarutaga mawĩra ma kawaida. Koguo ndakorirwo ndĩna ihinda rĩega na rĩhũthũ rĩa mĩaka 30 ngĩonaga, na nĩ ndaenjoyĩte gũkorwo ngĩona. No kuma rĩrĩa ndorire maitho kuma 2016, mũtũrĩre wakwa nĩ wagarũrũkire. Ngĩkorwo gũtirĩ rĩu kĩndũ ingĩona no ndeithĩrĩirio, na mũtũrĩre ũkĩnditũhĩra. No o ũrĩa ndathire ngĩmenyagĩra, rĩu tondũ ndĩna mĩaka 6 nĩ thiĩte ngĩmenyagĩra na ngona mũtũrĩre nĩ mũhũthũ, ũhana o ta ũrĩa ndarĩ rĩrĩa itonaga. Tiga no harĩa gũgĩkorwo nĩ ngũnyitwo guoko kana directwo rĩ, mũtũrĩre nĩ mũhũthũ tondũ maũndũ marĩa ndarutaga hĩndĩ ĩyo ta kũruga, gũthambia ciana ciakwa, gwĩbangĩra maũndũ makwa, no thiaga na mbere namo. Na makĩria ya mothe ngĩhota kũrera ciana ciakwa ciũĩ mũndũ wĩna wathe nĩ kwendwo endagwo mũno makĩria na agakuhĩrĩrio. Koguo mũtũrĩre wakwa ndũnditũhagĩra, nĩ ũkoragwo wĩ mũhũthũ through ciana ciakwa, mũthuri wakwa, arata akwa na arĩa tũrutithanagia nao wĩra. Mawĩra maingĩ marĩa ndutaga especially mũno ma gũthomithia na ma kũmenta andũ arĩa mena mawathe, ngamera matige kũhitha andũ arĩa mena mawathe mamaumĩrie. Kwa ndamenyire kĩrĩa gĩtũmaga andũ mena wathe mahithwo na kĩrĩa gĩtũmaga matikahithwo, na ngĩgeria gũ sell idea ya kwaga kũhitha andũ acio mena mawathe, na makĩria ya mothe ngamateithagia na kĩrĩa ndĩnakĩo gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na kũmaragĩria. Niĩ itua rĩa gũikara na mũtumia wakwa nĩ tondũ onani korwo nĩ ndondire maitho andiganĩrie nĩ ingĩaiguire ũru mũno. Nĩkĩo ndatuire ona niĩ njikare nake tondũ wathe ti mũndũ wendaga, nĩ gũka ũkaga. Na ona niĩ nĩ ingĩagĩire na wathe ũcio na ndingĩakenire akĩndiganĩria. Arauga kũra maitho gwake noguo ohĩgire na kũmenya rĩu ũyũ nĩ mũtũrĩre mwerũ. Koguo nĩ ndahotire gũikara ũguo na nĩ ngoretwo njikarĩte ũguo na nĩ ngenaga tondũ society na family nĩ manyitĩte wega na mũno kanitha. Niĩ kuma 2016 ngoretwo ndĩ mami wa ciana, ndĩ mũtumia gwakwa na ndĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra wakwa. Ngoretwo ndĩ mwarimũ na kũu mbere itorĩte maitho, no ndora maitho nĩ ndambire kwamba gũtiga wĩra wa warimũ tondũ nĩ ndarigagwo nĩ a mekũnjĩtĩkĩra. No ndĩrĩ o process-inĩ ngĩambia kũgeria wĩra kũndũ, ngoria mawĩra kũndũ kũingĩ, no mũico mũico county government ya Naikuru nĩ ĩronire nĩ wega ĩhe wĩra ta mwarimũ nĩgetha hote gũcoka kĩrathi, ciana cimenye atĩ ona wĩna wathe ndũbatiĩ nĩ gũikara ũguo. No nĩ ngĩrutaga mawĩra mangĩ makwa ma nyũmba tondũ nĩ niĩ ndĩrugagĩra gwakwa, nĩ niĩ ndĩhũragĩra nguo, ciana ciakwa nĩ ndĩciharagĩria, ona bathi ndihũragĩrwo, na ngũkũ ĩ mũciĩ ũyũ no nĩ ndĩheagĩra irio, na ona ndenda maũndũ mangĩ ona gũthambia nyũmba nĩ ngũthambia nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Niĩ mũtũrĩre wa kũhoya nĩ ndĩũthũire, na ona arĩa mena wathe mokaga kũnguhĩrĩria nĩ ndĩmakanagia tondũ ndĩmeraga rĩrĩa watua nĩ kũhoya nĩ kwĩnyarara wĩnyararĩte, koguo nĩ ũrenda ũikare hau ũiguagĩrwo tha, of which ndũbatiĩ kũiguĩrwo tha, we ũbatiĩ gũkorwo wĩ kĩonereria nĩgetha andũ arĩa mena mawathe mathome kuma kũrĩ niĩ nĩgetha mamenye to mũhaka ũheo nĩgetha ũrĩe. Tondũ njũragia mũndũ kĩũria atĩrĩrĩ, andũ othe mangĩgĩa mawathe rĩ, we wĩna wathe ũkaheo gĩa kũrĩa nũ? We wĩna wathe ũkarĩhĩrwo nyũmba nũ? Tondũ andũ othe nĩ magĩa na wathe. Koguo ngamathomithia atĩ nĩ wega kumagara ũgathiĩ ũgetha wĩra, kana nĩ ngacibũ ũkwendia, kana nĩ thwiti ũkwendia, kana nĩ thabuni ũkwendia, kana nĩ ngũkũ icio ũkũrĩithia, o kũrĩa ũngĩhota kumagarĩra nĩ wega mũndũ wĩna wathe aumagarage, tondũ to mũhaka gweterera kũheo. Andũ no mathiĩ na manogio nĩwe na mauge matigakũhe rĩngĩ. Nĩ gũkua ũgakua, nĩ kaba ũngĩũkĩra we wĩna wathe ũthiĩ ũkerutĩre wĩra na moko maku angĩkorwo no ũhote. Na njĩtĩkĩtie mũndũ wĩna wathe ndaremagwo, wathe ti kwĩremwo. Twacokire o thutha hanini ora maitho, no rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũthiĩte tũkĩmenyeraga na tũgatuĩka rĩu andũ a kũmenyera, rĩu tũkamenyera biũ, rĩu tuonaga o tarĩ o kawaida. Ena ũtaro wa mwanya kũrĩ arĩa maragĩa wathe marĩ agima. Ndĩraiga mũndũ no okĩre rũcinĩ tondũ ithuothe tũkoragwo twetereire ndagĩka o yothe atĩ ũndũ wothe no ũkũhanĩkĩre. Koguo no ũkĩre rũcinĩ wĩkore ndũrona, wĩkore ndũrĩ kũgũrũ, ndũrĩ guoko, ona maũndũ maingĩ mũno nĩ ma-happen mwĩrĩ-inĩ waku. Koguo nĩ wega rĩrĩa maũndũ mau moneka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ũgetĩkĩra, na mbere ya mothe ũkeyenda, weyenda we mwene, na ũcoke ũreke andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno mamenye atĩ ndwĩremetwo. Koguo rĩrĩa wagĩa na wathe ti kuga atĩ watuĩka ũikarage hau ũgathambagio, ũkarũmagio irio ta mwana, ũgekagĩrwo maũndũ maku mothe, nĩgetha arĩa mwĩnao magwĩtĩkĩre rĩ, no nginya wambe wĩĩtĩkĩre atĩ kuma rĩu ndagĩa wathe ndirĩkagĩrwo maũndũ makwa, ndĩkaga maũndũ makwa marĩa ndĩrahota o ta mũtugo. Koguo weĩtĩkĩra na ũkarutaga mawĩra maku, andũ arĩa mwĩnao nĩ megũkwenda na magakũnyita, nĩgetha harĩa waremwo makona ti kũrega warega, nĩ kũremwo waremwo, nao ndũgũtuĩka mũrigo harĩo, na nĩ mũgũtũra mũteithanĩtie na mwĩ ũrata. Ndora maitho niĩ nĩ kuongerera nyongereire maũndũ maingĩ na ngatuĩka wa gũthomaga maũndũ o mũthenya, nĩ tondũ nĩ ndamenyire atĩ nĩ wega mũndũ wĩna wathe gwĩkaga wega makĩria ya ũrĩa arekaga rĩrĩa atararĩ na wathe. Ongorwo nĩ kĩndũ ũrathondeka, ũgerie gũthondeka kĩndũ kĩega na gĩthaka gũkĩra kĩrĩa ũrathondekaga hĩndĩ ĩyo ũronaga. Ongorwo nĩ gũthomithia, thomithia biũ gũkĩra ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũronaga, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũkũhota kwarĩria andũ aingĩ na ũmanyite na magũthikĩrĩrie mũno makĩria nĩ ũndũ wa wathe ũrĩa wĩnaguo. Ithuĩ twĩna wathe nĩ tũiragwo kana tũkamenwo, no tũngĩmena na twage kuonania no tũhote, Hau nĩho thĩna ũingagĩrĩra na tũkaigua tũrĩ amene mũno makĩria, na tũkona gũtirĩ ũndũ tũngĩhota, especially ciana. Ũkonaga mũciari ara-address mwana wake, we gĩikare hau kĩonje gĩkĩ. Icio ciugo ti njega cia gwĩtaga ciana. Nĩma nĩ aramenya we nĩ kĩonje, no hatirĩ bata wa ũtinde ũkĩongerera kiugo kĩu. Nĩ kĩrehaga ũritũ ngoro-inĩ yake. Na mũndũ angĩaga kũnyita atĩ we nĩ kĩonje, tondũ kwĩ mũndũ ũtandumitaga. Niĩ ona thaa ici ũngĩnjĩta kĩonje maita 10 kana gĩtumumu, ndingĩigua ruo tondũ nĩ ndamenyerire. No nĩ kũrĩ ũngĩta wĩigue nĩ wamũcokia thĩ makĩria, na emene makĩria. Mũno makĩria ingiuga mũtigage gwĩta andũ titles icio mũmaheaga. Marĩtwa mau muongagĩrĩra nĩ moĩ mena mawathe mau, tiga gũtinda ũkĩongerera. No kĩrĩa tũngĩka nĩ we wĩna wathe, wĩke wega makĩria ya ũguo wĩkaga. Athuri acio othe arĩa mangĩtigĩra mũndũ atĩ tondũ ena wathe, niĩ ingĩmera onao no magĩe na wathe na matiketigĩre, tondũ mũtumia ũyũ wĩna wathe rĩ, no kũmũbundithia ũkũmũbundithia nginya wonage ta atarĩ na wathe ũcio andũ monaga enaguo. Rĩu niĩ wakwa ndamũbundithirie wathe ũrĩa wothe akonaguo rĩ, ndionaga ta ena wathe, tondũ ndamũbundithirie maũndũ marĩa mothe atoĩ akĩmenya, maũndũ marĩa mothe ingĩendaga amenye, ingĩendire amenye ngamũbundithia akamenya, na nĩkĩo tũhotete gũkorwo tũgĩikarania. Ũguo ona mũtumia ũngĩ wĩna wathe rĩ, ingĩũria mũthuri ũcio one mũtumia ũcio, na akorwo nĩ kũmũhikia amũhikie. Ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Ndĩna kĩoneki gĩa atĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũkũnyita andũ arĩa mena mawathe wega makĩria. Wakora mũndũ wĩna wathe, mũkuhĩrĩrie mũno makĩria, ũmenye thĩna wake. Tondũ ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩna wathe, rũciũ no wĩkore wathe ũingĩrĩte gwaku. Either ũkorwo nĩwe, kana ũkorwo nĩ mũndũ wanyu, kana mwana waku. Koguo nĩ ingĩhoya kĩoneki gĩakwa gĩkoragwo arĩ gĩkĩ, andũ arĩa mena mawathe manyitwo wega, maheo mawĩra, matige kũheagwo irio cia kũrĩa tu, no maheo mawĩra mangĩhota kwĩyonagĩra gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba, na maũndũ mao mathiĩ na mbere. Matigatuĩke a kũigagwo barabara, mahoe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no maheo mawĩra. Niĩ nĩ ngoragwo na rĩciria rĩa atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ngakorwo ndĩna mũciĩ wa andũ arĩa mena mawathe. Ndĩrĩmaigaga kũu, ngamathomithia, ngamonia kwendwo, ngamaheaga kĩrĩa gĩothe marenda. Tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ aingĩ mena kũu, ona amwe manguhĩrĩirie mena mawathe, no nĩ ateanĩrie nĩ andũ ao, na nĩ amene, na nĩ atiganĩrie, na matirĩ ũndũ mangĩhota kwĩĩkĩra. Tondũ andũ aingĩ mena mawathe, ona mwaigua tũkiuga, matitwaragwo macukuru, matithomaga. Koguo niĩ nĩ hoyaga Ngai mũthenya ũmwe akahe mũciĩ ndĩmaige na ndĩmaheage gĩthomo o kĩrĩa gĩothe mangĩhota, kana nĩ kĩa moko, kana nĩ kĩa marũa, gĩothe kĩrĩa ingĩhota ndĩmahe, nĩgetha mũtũrĩre wao ũgarũrũke kumania hĩndĩ ĩyo ngahota nginya gũthiĩ na mbere. Nĩma atĩ njĩtĩkĩtie 100 kwa 100 atĩ wathe ti kwĩremwo, tondũ niĩ ndikĩremetwo. Nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo, tondũ mũtumia wakwa nĩ ndĩmũbundithĩtie kila kĩndũ, na maũndũ marĩa mothe oĩ, mothe nĩ oĩ, na gũtirĩ ũndũ aremagwo. Ũguo wathe ti kwĩremwo. Na we wĩna wathe ndũkeire uge atĩ ndũngĩhota kũruta wĩra, atĩ uge kana ndũngĩthiĩ kũhoya wĩra handũ. No ũthiĩ ũhoe wĩra handũ na ũheo. Ndigwĩciria kĩndũ ingĩciria ingĩenda kuona mũno, tondũ njugaga nĩ Ngai wahete ihinda rĩa mĩaka 30 ya kuona. Kĩu endire ndikone, ndiĩriragĩria kuona. No angiuga ngona rĩngĩ no wega ngona, no ndiguaga ngĩrirĩria, njiguaga njiganĩire. Rũgano rwa Recho Wangũi Kĩhagĩ kuma mwena wa Naivasha nĩ rwekĩra ũira kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.